Ti wa Ngũgĩ wa kuma kũrĩa Gatanga. Na mheshimiwa, ndĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ ndakorwo ndandĩkĩrwo message haha, nderwo ngũcokerie ngatho nĩ stano kuma mĩthi-inĩ na ngũgeithie na ngatho ici nĩ tondũ wa gũtwara sub county njerũ ya Ithanga Kakuzi, na ngerwo njokerio na thirikari ngatho tondũ he motungata marakuhĩrĩirie andũ mwena ũcio. Onani hau no nyende gũcokeria thirikari ya Jubilee ngatho onani ho, na ngwĩre Kang'ethe, Gatanga nĩ nene mũno. Ũngĩtara kuma mũtitũ wa Kĩmakia nginya kũrĩa hakuhĩ Machako, nĩ ĩrakoretwo ĩ nene mũno, no nĩ tũkĩrĩga gũcira na PS wa internal security, Mr Kibichu, na nĩ tũraheirwo a new sub county. Na sub county nĩ kũrehe ũtonga mũnene mũno, tondũ rĩu tũgũkorwo twĩna DC erĩ harĩ DC wa rũgongo, ward 4 cia Gatanga, Mugumo-inĩ, Kĩhumbu-inĩ, Gatanga na Kariara, na Kĩanda nakuo Kakuzi na Ithanga maragĩa na DC wao, na magĩa na deputy county commissioner wao. Nĩ kuga nĩ mekũgĩa na mũnene wa OCPD wao, mũnene wa gĩthomo na maũndũ macio mangĩ mothe. Na DC ũka handũ, ũtonga nĩ ũkaga mũnene mũno, tondũ rĩu no mũhaka andũ mambĩrĩrie gwaka nyũmba na maendeleo marĩa mangĩ mokaga marehagwo nĩ thirikari. Nĩguo. Na andũ a Ithanga na Kakuzi nĩ makenete mũno nĩ kũgĩa nĩ sub county. Okorwo nĩ arimũ aku a Ithanga maraumaga o Ithanga nĩguo moke Kĩrwara, rĩu maũndũ mao mothe marĩhingagia harĩa Kaguku. Nĩ makuhĩrĩrio. Makwĩra okorwo nĩ mũnene wa thigari araumaga o Kaguku, araumaga o Kĩrwara nĩguo athiĩ nginya Kaguku, no rĩu ena wondi 2, koguo na security kũu nĩ gũkorwo ĩ njega mũno. Na kuma kũrĩa Ithanga gũka nginya Gatanga nĩ kĩrĩa Ah, nĩ kũndũ kũnene nĩ mũno. Rũgendo rwa kwĩo. Nĩ rũgendo rũnene mũno. Okorwo nĩ OCP, okorwo kwĩna crime, ndũrona nĩ kũndũ kũnene mũno, kana ona arimũ kana nĩ services iria ingĩ. Na kaũndũ karĩa kangĩ, bwana Kang'ethe, tũrekĩra andũ a Gatanga, nĩ tũraka igoti harĩa Gatanga ha DC. Thĩinĩ wa Murang'a County no Gatanga gũtarĩ na igoti, no nĩ na judiciary, na nĩ tũgũkorwo twĩna igoti ritũ hau nĩguo andũ magĩe na ũtungata hakuhĩ harĩa marĩ, tondũ rĩu andũ maraumaga Gatanga makathiĩ Kandara makĩenda services cia igoti. Rĩu rĩ, kĩama kĩanyu kĩa Jubilee mũtirĩ mũreka NDC, anga no inyuĩ rĩu mũtacemanĩtie? Twetereire ũmũthĩ na rũciũ, tondũ harĩ kĩndũ tũretereire, political amendment bill ĩrĩa ĩ Senate mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ, na twĩna ma nĩ ĩkahĩtũka rũciũ. Wona yahĩtũka mweri wa February, na ngwĩciria nĩ next week, nĩ tũgwĩka NDC itũ, na tũreka NDC 2. Tũrenda kĩama kĩa ODM na ciama ici ingĩ igaka kĩao, na mũno mũno nĩ ODM meke NDC yao na Jubilee twĩke itũ. Wona twarĩkia NDC na igekwo mũthenya ũmwe, wona twarĩkia tũgacoka tũthiĩ Nyayo Stadium tuge mũtongoria ũrĩa tũrenda ta kĩama kĩa Jubilee. Haya. Ĩgũkorwo ĩ joint. Joint. Nĩ ũhoro Na mũnene. Tũgathiĩ magũrũ tũrĩ ithuothe. Ĩni amwe mekĩre Bomas, arĩa angĩ mekĩre KICC, ũhoro ũcio ũthire. Mũcoke rĩu arĩa maikũrũke. Maikũrũke. Na inyuĩ tũthiĩ mũringe. Tũringe tũcemanie harĩa Nyayo Stadium. Na niĩ rĩu ndigagĩkorwo igũrũ na kamera. Wĩ igũrũ na kamera. Njoe rũgendo rũu. Na nĩ mũthenya ũgakorwo wĩ mũnene mũno. Nĩ ũhoro. Na hau nĩho siasa ikwambĩrĩria. Ti gũkira tũkirĩte, tũrabanga maũndũ ona ira tũrarĩ na mũcemanio gũcirĩra maũndũ macio, na tũrarĩ na mheshimiwa David Murathe ira, tũkĩbanga ũhoro ũcio. Ũngenagia tondũ we waragia ũhoreire no ũthecaga harĩa ho. Harĩa ho. Ndũrumanaga we. Ndingĩrumana, ndĩrakĩrumanĩra kĩ? Niĩ ndĩ mũndũ mũthomu, ndingĩtĩkĩra kũruma mũndũ. Na rĩu kwanyu nĩ mũkwĩka ma endorsement kũrĩa kũngĩ tũkĩigua andũ makĩendoswo? Gũtirĩ kwendoswo. Andũ no maka mathiĩ nomination, mũndũ ethere tigiti yake, no rĩu mũndũ ũrutĩte wĩra ta niĩ rĩ, andũ mangĩkiuga ngĩheo direct nomination nĩ ti ũru. Mũingĩ ũngiuga ũguo, Mũingĩ members a ũngiuga ũguo. kĩama. Nĩ mũingĩ. Haya, kwanyu rĩ Gatanga he kũndũ gwĩtagwo Karara Mwĩri-inĩ? Ĩhĩ. Karara Mwĩri-inĩ. Nĩ kũ kũu? Ah, Mũkarara, sorry. O Mũkarara, Mũkarara. Mũkarara Mwĩri-inĩ. Mĩiri. He mũndũ wanjĩra mekire wiring o mwaka mũthiru, no matingĩrĩirio thitima. Mũkarara Mwĩri-inĩ. Nĩ njũĩ kĩci ĩyo, na nĩ tũrageria tuone atĩ onao nĩ mekĩrĩrwo thitima hau. Twĩna projects nyingĩ mũno irathiĩ na mbere. Nĩ twĩrĩga gwĩkĩrĩra andũ a Kĩgetho thitima, andũ a Kĩharika, na rĩu twĩna project ĩngĩ ya harĩa Kĩgetho, Gathirũ-inĩ, ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Koguo na andũ a Mũkara tũtiriganĩirwo nĩ inyuĩ. Tũkorwo tũkĩmwĩkĩrĩra thitima. Ona ngurumo cia Thĩka twĩna project. Koguo Hena andũ maugaga atĩrĩrĩ, tũtongoretie bũrũri ũyũ maita matatũ Agĩkũyũ. Tiguo nĩwe mũndũ he kũrĩa umĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Gĩkũyũ gĩtongoretie maita atatũ. Rĩu amwe makauga atĩrĩrĩ, tuonete kĩ tũteithĩkĩte nakĩ? Power, mheshimiwa, ũngĩũria ũhoro wa power, na wewe ũkĩrĩ nayo thaa ici tondũ no ũkĩrĩ mũmbunge wa Gatanga, power ĩrehaga kĩ kũrĩ andũ? Power nĩ ĩteithagia? Power nĩ ĩteithagia. Andũ mena power nĩ ĩteithagia, na andũ a Central Kenya matingiuga atĩ power ndĩmateithĩtie. Na maririkane ona twaheo wĩyathi ũguo, president nĩ atũheire minister wetagwo Kiano. Kĩano na agĩũka agĩteithia. Kĩano nĩwe warehire andũ a Murang'a Nairobi. Ũngĩthiĩ River Road, nyũmba nyingĩ nĩ cia andũ a Murang'a, nĩ cia andũ a Murang'a, na ciokire tondũ rĩu twarĩ na ũtongoria, na Kĩano arĩ mũthomu na akĩona harĩ na kamweke na akĩrehe andũ a Murang'a gũkũ Nairobi, na magĩkorwo nĩo manyitĩrĩire biacara iria nene. Na tondũ wa gũkorwo thirikari na kuona maũndũ mega, to ahũri a biacara nĩ arehaga nginya mũndũ akambĩrĩria kabiacara kanini gũkũ, akĩma encourage mũno moke Nairobi. Nĩ wamenya mũndũ wa Murang'a nĩ ũngĩamũkorire harĩa New Stanley akĩhũra iratũ rangi, mũndũ ũcio rũciũ nĩwe wĩna ngathĩti, rũciũ nĩ ahingũrĩte kiosk. Ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Gĩkomba, ũthiĩ Gĩkomba, na niĩ nĩ nyonete Gĩkomba ĩgĩkũra, no andũ a Murang'a mokĩte o kahora makarehwo. Koguo power nĩ ĩrehaga kĩndũ kĩega mũno. No rĩu andũ acio marauga nĩ mahũrĩtwo mũno. Gũtirĩ mũndũ mũhũre, na no nyende kwĩra andũ othe, no biacara gũtirĩ mũndũ ta ona niĩ ndĩ ũtongoria-inĩ, ndanakorwo ndĩ contractor mũnene mũno, no rĩu mawĩra matikoretwo mekuo, na mũndũ na gũtikĩrĩ mũndũ ũhũrĩte, gũtirĩ mũndũ, no ũrĩa mawĩra matakĩrĩ kuo na mbeca igakĩaga. Na no nyende kwĩra andũ aitũ mathiĩ na mbere kwaga gũthikĩrĩria propaganda. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mokaga haha station-inĩ makauga atĩ biacara nĩ hũre. Acio maugaga ũguo kang'ethe amwe acio nĩ matũire maiyaga. Rĩu aga kũndũ gwa kũiyĩra mbeca cia thirikari, agoka gũtinda agĩcambia thirikari, na nĩ mũmoĩ arĩa maragia ũguo amwe, na mena makesi nginya kũrĩa igoti-inĩ, tondũ mũndũ atũire aiyaga mbeca cia thirikari, akamweke kau akauga atĩ biacara nĩ hũre. Kĩrĩa kĩrahũrwo nĩ ũici, no gũtirĩ biacara hũre. Na gũtirĩ mũndũ twagweta. Gũtirĩ mũndũ twagweta. No nĩ waiga arĩa maiyaga thirikari. Acio nĩo marauga gũtirĩ na biacara. No mũndũ ũrutaga wĩra wake, wĩra no ũragĩthiĩ na mbere. Thengiũ. Wamacokeria wega mũno. Tondũ manjĩra atĩrĩrĩ, power nĩ kuga atĩa? Tũkoretwo na gĩtĩ kĩu maita matatũ. Kĩrorete rĩu gũthiĩ mweri wa ĩnana. Power nĩ kĩndũ kĩa bata. Ta rĩu ona ũngĩrora thĩinĩ wa thirikari ĩno, tũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno arĩa me thĩinĩ wa thirikari. Okorwo kuma gwitũ Murang'a, githĩ tũtikĩrĩ na Macharia? Power ĩyo githĩ ndĩtũteithĩtie tũkagĩa bara nyingĩ mũno. Twĩna PS wa maĩ, wa Irago wa maĩ. Murang'a yo na maĩ kahinda gaka ka PS wa Irago wa maĩ, tondũ twĩna power. Barabara twakĩrwo nyingĩ, tondũ twĩna kĩ? Twĩna power. Na tondũ twĩna power, rĩrĩa Njoroge ararĩ kuo, tũrekĩrĩrwo thitima. Andũ mararigwo ũhoro wa power nĩkĩ? Power nĩ kĩndũ kĩega mũno. Na nĩ wega mũno andũ makagitagĩra power. Ti atĩ nĩ kĩndũ gĩa gũthaka. Ona acio angĩ rĩrĩa marĩ na power rĩ, arĩa itekũgweta rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ borithi nginya kana jeshi rĩ, ruga ĩrĩa yaragio, githĩ ndũĩ ĩrĩa yaragio? Ndũrarikana karuga karĩa karagio kũu? Kĩndũ kĩu gĩkĩrĩ kĩathira, tondũ acio nĩ maingĩrĩte kũu marĩ aingĩ mũno. Ũkona andũ mena power maka influence nginya ruga ĩrĩa ĩrario. Haya, tume hau. Mũroragwo wega mandũ aya. Tũrĩ arore wega ithuĩ. Ũhoro wa maĩ, njokerie PS wa Irago wa maĩ ngatho nyingĩ mũno. Hau nĩ aratũrorire. Gĩkũyũ anjĩraga atĩrĩrĩ. Okorwo nĩ water pumps twenjete kũu makĩria ma ngiri igĩrĩ rĩ, to ũĩ tũteithĩtie. Barabara nĩ waigua iria twĩ nacio thĩinĩ wa Gatanga. Tiga nĩ power tũngĩciruta kũ. Gĩkũyũ anjĩraga atĩrĩrĩ, ĩragwo yarĩ iria. Ĩni. Kana ĩganagwo yarĩ iria. Nĩ twateithĩka mũno ithuĩ. Mheshimiwa Nduati, thengiũ nĩ gũtũrehera wabici ya civil registration gũkũ Gatanga. Gũtirarĩ. Tũramatwarĩire. Nĩ tũramatwarĩire. Tũrarĩ na thĩna mũno wa birth certificate tondũ aciari aitũ maraumaga o Gatanga magathiĩ nginya Keno. No rĩu nĩ tũrahingũrire obici harĩa ya DC. Wathiĩ room 11A. Hau obici-inĩ ya DC harĩa Gatanga nĩ ũkũheo birth certificate. Good. Rĩu mheshimiwa rĩ, ndika nĩ mũringagwo nĩ tha nĩ muona anake aya aitũ na airĩtu, muona youth. Nĩ mũiguaga tha, mũciragia atĩ ũhoro wa andũ aya tondũ niĩ nĩ hakinyĩte handũ ngarigwo nĩ atĩa, ngona ta mĩaka ĩroka rũrĩrĩ rwitũ rũgakorwo rwĩ thĩ mũno. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno Kamau, na ũndũ ũmwe ũtũreheire thĩna nĩ ũhoro wa njohi. Na nĩ ũĩ andũ arĩa marehire njohi ĩyo kũnina rũrĩrĩ. Na no amwe gũkũ andũ maratinda makĩgana, makĩrehera andũ aitũ njohi, wathiĩ kwao gũtirĩ njohi. Rĩu anake aitũ makĩnyua njohi, no nĩ tũrakĩgeria mũno na gũkĩmarĩria. Na tũgathaitha anake aitũ metĩkĩre kũruta wĩra. O mawĩra mothe, na andũ a Murang'a nĩ moĩkaine. Na matikairage mawĩra. Na matigetagĩrĩre ateti atĩ makamarehagĩra kĩndũ. Na tũtikwenda agenda ĩno ĩrarehwo nĩ amwe aitũ ya handout. Atĩ ũkareha anake ngiri igĩrĩ hamwe, ũkamatigĩra mirioni ĩmwe magatinda makĩrũa mũthenya mũgima, magatinda metereire mirioni ĩmwe. Mirioni ĩmwe makagayana, mũndũ agatũmĩrwo matano thĩinĩ wa M-Pesa, ikamerio nĩ Fuliza. Nĩ wĩra ũrĩkũ wakĩruta? Mũndũ nĩ etĩkĩre kũruta wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũnia mbia. Mũndũ no mwaka athithine. Na ta ũrĩa andũ a Murang'a mathithina, na nĩ moĩkaine mũno. Na matihũthagia mawĩra. Niĩ encourage anake aitũ matigetĩkĩre kũhũthia wĩra ona ũrĩkũ. Ona ũguo anake aitũ mokaga gũkũ, mũndũ akambĩrĩria wĩra wa kũhũra iratũ rangi, rũciũ ũkendia ngathĩti, ũkahingũra kiosk. Ona ithuĩ noguo twambĩrĩirie Kang'ethe, ona ũguo wanyona haha ndĩ mheshimiwa. Ni maũndũ macio mothe mwanake ageragĩra, gũkoma thĩ kĩ, maũndũ macio mothe nĩtũgereire. Haya. Yes. Ndĩrenda tũrekererie na rĩrĩ na rĩtana rĩa Jumamothi rĩa mũcemanio wa Azimio kũrĩa Ihũra Stadium, na he mũndũ wanjĩra mũkĩmenyerere andũ a Mũrang'a gũthiĩ kana kamera citũ ciagĩũka rĩ, atongoria gũthiĩ kana hera nĩ ndĩ andũ na baba nĩ ndĩ haha mbere. No maka tũmũgitĩre na nĩ twĩtĩaga mũno, tondũ rĩu indo ici nĩ cia andũ a Gatanga kwa Royal Media rĩkĩrĩ andũ a Gatanga, no maka tũmĩrangĩre na tũtingĩtĩkĩra atĩ Macharia one nĩ akoretwo agĩtũ support mũno ta andũ a Gatanga kũrehe na gũtũrehera maũndũ mega na gũtwandĩkĩra anake. Mũthenya wa Jumamothi, bwana Kang'ethe, nĩ tũgakorwo twĩna mũcemanio wa Azimio la Umoja kũrĩa Ihũra Stadium, ũrĩa ũkambĩrĩria thaa 3, na nĩ tũroria andũ magakinya tene. Atongoria nĩ makambĩrĩria kwarĩria andũ thaa 6, koguo andũ magoka tene, na tũra expect makĩria ma andũ 50,000 arĩa magoka mũthenya ũcio. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ no nyende kũria andũ makaiga thayũ. Tũgakorwo twĩna atongoria aingĩ mũno, tũgakorwo na ma-governors, senators, ma ajumbe aingĩ, aheshimiwa, tũtongoretio nĩ Mheshimiwa Peter Kenneth, nĩwe chairman wa mũcemanio ũcio wa Azimio la Umoja. Na andũ maige thayũ na tũtingĩenda mbaro, koguo nĩ ndĩrera andũ magoka marĩ othe. Ona no ndakwĩra na gĩtĩo wagĩũka mũthenya ũcio, tondũ ũgakorwo wĩ wĩra. Ĩni nĩngakũigĩra gĩtĩ. Sawa sawa, no atirĩrĩ, wauga Mheshimiwa Peter Kenneth no ũgakorwo arĩ chairman? Nĩwe tũratongoria nake maũndũ maya. Nĩ tũthondekete committee ya MPs na atongoria arĩa angĩ a Murang'a na Munga, chairman SK, othe tũgathondeka committee. Why rĩrĩa baba ararĩ Kiambu rĩ, chairman kana mũtongoria wa maũndũ arĩ Governor Nyoro, yatuĩka tofauti nĩ kĩoka Murang'a? Tondũ governor ndakĩrĩ thĩinĩ wa Azimio, ndarĩ atonya thĩinĩ wa Azimio. Nĩ ũĩ kũrĩa Gatanga nĩ ndĩratongoretie, rĩu gũkũ nakuo tũtongorie twĩ hamwe. Haya, thank you, nĩ wacokia wega. Kĩũreka tũrĩkie na rĩrĩ na barabara ya Gathanjĩ. Haya, Gatanga nĩ kũrĩ Gathanjĩ? Gathanjĩ nĩ barabara ĩyo ngũgwetete. Njũĩ Gathanjĩ ya Kiambu, Gathanjĩ tu mũreke. O Gathanjĩ tu mũreke, Gathanjĩ tu mũreke, nĩ ndagweta atĩ tũgũthondeka bara kuma Kĩama gũthiĩ nginya Gatanga Girls. Ĩyo nĩ ũkorwo ĩkĩambĩrĩria hihi mweri ũyũ ũngĩ, tondũ twamba gũthondeka ĩrĩa ya John de Matthew. Ngwĩciria na mweri ũyũ twerekeire contract nayo ĩkorwo agĩũka kwambĩrĩria na ndaraca na nĩ ĩgwakwo, na nĩ tũracira na thirikari. Nĩ ngũgwetete bara ĩrĩa ya kuma Ndiara kĩrĩa-inĩ Kahunyũ nginya Wandohi, nayo ya kuma Kĩama gũka Gatanga Girls nĩ tũgũtigia hakuhĩ kilomita 2, no nĩ tũragĩcina na thirikari manyitithanie bara ĩyo ĩthiĩ nginya handũ hetagwo Nagara. Nĩguo. He mũndũ ũmwe, nĩ ũmwe ti erĩ, mũndũ ũmwe atũmire message nyingĩ. Wetagwo atĩa? Aturirwo. Nĩ gũturwo araturwo rĩrĩa ũragweta Azimio. Na nĩ ũmwe tu aracitũma, ndaramenya ndĩrona namba. Ũkĩrĩa nawe ndũrakĩmũrumana? Niĩ ndingĩmũruma, no harĩa ngoro yakwa ĩrenda, nake harĩa ngoro yake ĩrenda rĩ, no athiĩ hau. Thiĩ oho nĩ ma. No athiĩ hau, hatirĩ na thĩna, na tũkĩige thayũ. Nĩguo, thayũ nĩ wa bata. Catherine wa Njũgũna nĩwe ũratũtirihĩra, tondũ rĩu nake ndakũria ekũndindia na pressure. Nĩ tũrĩrio ũhoro wa barabara ya Kĩrwara nginya Kahunyo, tondũ yenjirwo ma ĩkĩrutwo maramu na ndĩrathondekwo, tũtigĩcokerio maramu witũ. Catherine wa Njũgũna. Ũrĩa gwĩkire barabara, na no nyende kwĩra andũ rĩ, contractor ũrĩa ũraruta wĩra ũcio ahetwo nĩwe ũraruta wĩra wa Mau Mau Road ĩrĩa nĩ 154 kilometers, 118 kilometers ĩ thĩinĩ wa Kangema. Koguo contractor arĩ oke ambĩrĩrie wĩra May, no ngĩmũthaitha ambĩrĩrie tene, na subcontractor nĩ aracokire na nĩ tũgĩciraga e thĩinĩ wa site. Koguo andũ meterere na bara ĩyo nĩ ĩgũkĩrĩka. Nĩguo. Asante sana. Thank you. No Kang'ethe ngĩrĩkia, harĩ andũ haha manjĩra ngũgeithie mũno. Chairman Councilor Mungai nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka. Maniu nĩ akũgeithia mũno. Maniu nĩ mũrata waku. Acio othe nĩ na Njeri wa Gatanga, acio othe nĩ manjĩra ngũgeithie mũno, na Riski Ndegwa, Asetin, acio othe nĩ manjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndahe aku mũno a Ngogoyo. Ngogo, thank you, nĩ ndamũkĩra ngeithi icio na ngoro yakwa nĩ yakena. Ndakenera. Wagĩthiĩ mũciĩ rĩ, wasalimia sana na tuweke amani. Asante sana. Na nĩ wagĩtwĩra Jumamothi tũgĩũke ihũra. Mũgoka ihũra mũrĩ inyuothe, ona ndakwĩra nĩ ngakũigĩra gĩtĩ. Tutakuja Asante sana. kusikiza viongozi. Asante sana. Thank you. Nĩ wega. Ũcio nĩ Mheshimiwa Joseph Ndwati wa Ngũgĩ, mũmbunge wa Gatanga. Reke nderetio tũmĩkinye hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩe na ihinda inenanene onake athiĩ na mbere na Gũtũthomithia na gũtũnora, ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ muoroto wa tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ. Thengiũ mũno Mwangi wa Ngoro kuma Embakasi North, nĩ wabuata ndereti ĩno na wakena na wanjĩra ngũgeithĩrie mũhecimiwa Duati mũno mũno mũno, na ngeithi nĩ ciakinya na nĩ aciamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehemehe. Ciringi 100,000 na January wĩna broti ya 50 by 100 ũkĩreherwo nĩ Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ kũrĩa Masinga na Emma Gardens, ndagĩka 20 kuma Matu Town. Wagũra na installments nĩ ciringi 130,000, ũkarĩha nuthu, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Gũkũ no ũrĩme nyanya kana wake gwa gũikara. Ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, kwĩna thibitarĩ, maĩ, macukuru ona makanitha. Kuona broti nĩ Wednesday na Saturday. Thimũ nĩ 0718 004455. Okariro Town, BD House, third floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nĩ ngwacĩ ya mwana wene ĩrĩa yatũma mwaki wakane, ngwacĩ ya mwana wene ĩtũmaga mwaki ũhore. Mankush acokete na ndereti mwaki mwaki. Problem ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa ihiko nyingĩ nĩ arũme kũhikania.